Amoigi tugithathaura magatheti Thaisio gwetha mwega tigaria ndagika 22 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 10 mweri-ini wa gatano na tukimulika maria me gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti o igiri peke yake ndina gatheti ya Daily Nation na ndina gatheti ya The Standard. Gatheti cingine igwikorwo cia kinya gwiciria baadaye cia kinya tutarikitie no tugucithurima no rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti yo nena atariria uhoro wa murigo munene wa gutitika aria metagwo advisors. President ni akoragwo na aria metagwo atari yake, ni gukoragwo na economic transformation advisor uzetagwo Augustine Cheriwet, ni gukoragwo na uri ukoragwo atongoretie kanjo ya aria makoragwo magitara president maundu megi urirukia wa na maundu ma kibeca economic advisors matongoretio ni David Idei. Ni gukoragwo na advisor wa ihoto cia atumia etagwo Harriet Chigai. Maundu macio mothe ona Monica Juma ni uyu ni advisor wa maundu megi ugiteri. No gatheti yo ni ratariria advisor aya metagwo atari ya president mameretie besha kumeria murigo munene wa gutitikaya metagwo advisor ni makoretwo makirihwo mishara minene besha iria ingi magaikorwo makimeria na thavari makoretwo magithie thavari itaratigithia na muno makiria ona magikaga maundu macio ni makoretwo magithukirwo kigina kinene gia mwago na gwikenia entertainment o hindi ya Kenya kawaida ni kwirwo marero mathie na mbere na kwenyitia mithiori. Gatheti ino igatariria murigo munene wa kibeca wa gwika tukinyitirira aya metagwo advisors kuratwika riu ni maigeirwo na ni mameretie makiria ma ciringi bilioni 1.1 na mbeca ici ikoneka ni kuongerereka ciongererekete na gikiro kinene muno kwi unit 6 cia aya metagwo advisors. O tuguguka nigetha gutariria gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard no ethukuru irabatie gucokwo kana ni ikorwo ibatie gukorwo icoketwo no ni kurari na githagathago gia guhingurwo wa thukuru nigetha ciambiririe tamu ya keri. Maya ni maundu maria maracungiriirio ni mwanangiko na miiyuro iria ironekanite guku bururi-ini kundu gutiganite. Gukiri uguo uhinguri wa thukuru ni wacokirio gitiririo no president ni arikitie kwanirira koiga thukuru ciambiririe gucokwo kwambiriria Jumatatu kiumia turorete. Aciari aingi ni mareharirie ndeto ino no aciari aingi nao ni mararia mena kigagayo tondu kundu kuingi gutire kurehera ugwati uri ungirehwo ni muniko wa tiri ona kana muniko wa mai. Gatheti ino nero igana gatariria ati thukuru igicoko muthenya wa Jumatatu ti ciothe ikahota gucokeka na ni kuratwika thukuru itanyihire 1,600 iguikara iri o hinge tondu either ni thukuru tayari si submerged ni thukuru ihovaneirio na igacokaga kuniko ni mai. Thukuru imwe ni ithukangitio muno imwe itire na cioro thukuru imwe na itingithieka tondu barabara na ndaraca cia guthie thukuru ici ni ciarikire guthambio ni mai koguo ti arutwo othe makahota gucoka. Arutwo amwe no meguthie na mbere na guikaranga micii haha thirikari no mwaka imenye uria igwika nigetha gutigacoke gutwika ati arutwo amwe ni marathoma na aria angi ni kurirwo marorirwo ni mathomo ndeto ĩyo nayo igaikorwo ikirikirio ni gatheti ya The Standard. Ngiambiriria na gatheti ino ya Daily Nation nyambitie na rugano ruru rwa page 1 gatheti ino ya Daily Nation. Thogora wa thirikari wa kuriha aria metagwo advisors kana atarikiria president. Gatheti yo ni ratariria koiga thogora ni urugite makiria ma ciringi bilioni 1 na gaka ni kaundu kanona ni ahena murigo muritu kuri muingi wa bururi wa Kenya wa gutitikaya metagwo ataria president. Matanya ma budget maria riu ni marikitie gutimanio kuria bunge ni marona ni wega ati unit 6 cia ataria president ni gukorwo ikimeria makiria ma ciringi bilioni 1.1 na mbeca ici ni kuongerereka ciongererekete ikongerereka na njira nene muno kahirene gakaga gukoretwo na wathani wa President William Ruto. Ataria ya thirikari ni hamwe na David Idei, ni hari na Henry Rotich, hena Monica Juma na Geria guka nigetha gutaririe na aya ni amwe aria marameria mbeca icio ndagwete na maracimeria na njira ya kurihwo mishara minene ni kuri mbeca iria marameria na thavari tondu hindi ĩrĩa marathie thavari ni magikoragwo makihuthira mbeca na no maheagwo kiundu kiritu wega kia miago kana iria itagwo entertainment. Uyu ni undu wi mugaru tondu hindi ciothe rwimbo rwa thirikari ni uria mbeca ibatie gukorwo igithikerwo ona Mukenya ni akoragwo hindi ciothe akirwo enyitie muthiori maundu ni maritu. Mukenya akerwo eterere maundu no mariagira akerwo ni agukorwo akigathikirwo magoti tondu hihi maundu ni maritu no warora kwina uitangi munene muno na maundu maathie na mbere na kuhuthika ma kibeca. Tire mwekana mere tuigwite thirikari ikiuga ni renda kunyihia mahothero mayo ma kibeca na tukerwo ati maundu mamwe ta thavari ni megwikorwo makinyihio no icio ciothe gukoneka ikoretwo iri ng'ano na maundu ma kuhingisha Wanjiku peke yake no kuri na uitangi wa gikiro kia iguru thiini wa honge itiganite cia githirikari.
Atalia Dagweta, Gatheti nero igate nä megåkorwo makimeria ciringi mirioni 750 na kenda na mĩcara na thabarĩ. Haha gaikio kĩmũrĩ tondũ atari aya kũratuĩka no mandĩkĩirwo kĩhĩri kĩngĩ kĩa andũ. Mũtari wa igwa hau ena wabici ĩna kĩhĩri kĩngĩ kĩa andũ. Hihi ona atari aya no gwĩkorwo nĩ mandĩkĩirwo atari angĩ ona wa kũmatara. Atari magĩkorwo magĩtarwo nĩ andũ angĩ. Ũndũ ũyũ nĩ kĩriga tondũ gaka nĩ kaũndũ karameria mbeca nyingĩ mũno thirikari-inĩ ya President William Ruto. Ona gũkĩra ũrĩa kwanakorwo ta thirikari cia hau kabere gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta, ona kana thirikari ya Mwai wa Kibaki. Ona oho ũndũ ũngĩ tofauti nĩ atĩ advisors hĩndĩ ya Uhuru na Kibaki, aya nĩ andũ marutaga wĩra na kũu thutha-inĩ me rungu rwa ministers na marĩ rungu rwa PSs, matiarĩ andũ a kwĩonania na kuoneka mũno andũ a gwĩting'ũria, no maũndũ nĩ magĩcenjetie. Aya advisors a President William Ruto nĩ andũ me maitho-inĩ na andũ meĩkĩrĩire mũno, na ngathĩti ĩno ĩroiga poster boy wa atari aya othe ti ũngĩ nĩ David Ndei. Wabici cia advisors aya ikoragwo ikũrĩa thingira-inĩ wa irĩgi, ikoragwo kũrĩa State House, na nĩ kũratuĩka thirikari-inĩ aya metagwo advisors nĩ magĩte hinya mũnene mũno, na kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmarĩria. Aya nĩ andũ hĩndĩ ciothe maragia na president we mwenyewe, na advisors aya kũratuĩka makoragwo mena itemi inene matua-inĩ manene na matua ma bata ma gĩthirikari na maũndũ-inĩ ma bata ta maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo ho maũndũ megiĩ mĩbango ya kĩuchumi. Kwĩna otũgũ ndagweta unit ithathatũ cia advisors, nacio ici irameria mbeca tarĩ mbeca ngarange. Ona rora haha wega ngathĩti ĩno gatarĩria hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta budget ya advisors yarĩ ciringi mirioni 87. Ũmũthĩ budget ĩno yumĩte kuma ciringi icio ndagweta 87 nginyagia ciringi mirioni 977. Ũyũ nĩ wongerereku wa makĩria ma maita 10. No nuthu ya mbeca icio ona kũrĩ ũguo irathiĩ kũrĩ unit ithatũ cia atari a ndagweta, na ici kũratuĩka nĩ unit iria ikoragwo ikiruta utari wa maundu ma kiuchumi. David Ndei niwe chairman wa kanjo ya mataro maya ma kiuchumi. Timu ino ya Ndei hena Dr. Mohamed Hassan, hena Dr. Nancy Laibuni. Uyu Laibuni ari ruhonge-inĩ rwa Kipra, na thengi wa mĩcara ĩyo twagweta. Timu ino ya Ndei nĩ hetwo ciringi ingĩ mirioni 194 na nuthu, na harĩ mbeca icio ndagweta ciringi mirioni 88 nĩ cia thabarĩ, na no macokete makaheo ciringi mirioni 23, makerwo atĩ mbeca icio no mahũthĩre na maũndũ marĩa twaiga nĩ ma mĩago kana maũndũ ma entertainment. No macokete makaheo ciringi tanyihĩire mirioni 9, mahetwo mirioni 9.4. Icio nĩ mbeca cia hĩndĩ ĩrĩa marahũra thimũ, nĩ mbeca cia airtime. Maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa Mũkenya nginya ũrĩa wa gĩkĩro gĩa thĩ no magoti athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo, na Kenya aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga nĩ mekĩrĩirwo magoti mahana tarĩ icoki ngingo-inĩ. Hena wabici ingĩ cia andũ aya ndagweta metagwo atari, onacio warora no iraheo mbeca nyingĩ mũno makĩria. Hena Rotich, na ũyũ nĩ ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna, nĩwe senior advisor wa maũndũ megiĩ mĩtaratara ya kĩ-budget. Nĩ ũkũririkana Rotich nĩ anĩnĩirwo macira ma ngukumio, na macira marĩa maninirwo mweri-inĩ wa February. Nĩ atwĩre ang'etheirwo nĩ macira ma ngukumio hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ megiĩ waki wa dam cia Aro na Kimwarero. Nĩ ũkũririkana maya macira nĩ gwatuĩkaga atĩ ciringi birioni 63 atĩ nĩ cianyuĩte maĩ. Macira macio makĩeherio nĩ igoti mweri-inĩ wa February, na cira wathira nĩ acokire kũheo wĩra ta ũmwe wa atari a President William Ruto, na wabici yake nayo nĩ hetwo ciringi mirioni 100 cia thabarĩ nĩ ciringi mirioni 41. Hena Dr. Augustine Cheruiyot, ũyũ nĩwe mũtongoria wa kamĩtĩ ĩretwo Economic Transformation. Wabici yake hetwo ciringi mirioni 239 cia thabarĩ na entertainment. Cika cia thabarĩ nĩ mirioni 107, cia entertainment ciringi mirioni 35. Nĩ kũrĩ na advisor wa human rights etagwo human rights advisor, maũndũ megiĩ ihoto cia atumia Harriet Chegai, nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na nĩwe wabici ĩno, na wabici ĩno yake nayo yahetwo makĩria ma ciringi mirioni 129. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ndeto ici na kũiga Akenya mena nditi na mena mũrigo mũnene wa gwĩkorwo magĩtitikaya metagwo advisors, na Kenya magĩthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiũri. Advisors ona makiugaga atĩ Akenya mathiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiũri, o nĩ kũroneka mũthiũri ũcio tio mekwĩnyitia, o maikare sawa sawa we wĩnyitie mũthiũri. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, no ndirikane bengi ya NCBA nĩ nakũnengeria solution hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũhũri wa biacara na ũrenda macini kana ngari cia wĩra. Ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA, ndeto ĩno nĩ ũgũtarĩrio mũno makĩria. Rĩu mũbango wa gĩthirikari wa kũnina mũngano wa Azimio, ngathĩti ĩno raiga nĩ wacokire kumbũka, ona kana mũbango ũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ũkorwo ũkĩarĩrĩrio. Ngathĩti ĩno nĩ raiga nĩ ĩrahithũranirie kana nĩ ĩhithũranĩtie mũbango warĩho wa gĩthirikari wa gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa
riboti ya Nadiko na mubango haha wale wa kuga ati gutikana corona kiama kana ciama iria igitwo ciama cia mungano uyu ni undu hasa wathugunditwo nigetha mungano wa Azimio ucoke gutuika ni wanino no wahehenjwo no waharaganio no ni kuratuika mubango uyu no wakinyire handu ukiumbukana uguo mubango uyu nduhotire gukinyanira jama haha yari kuhatira mogaruruku maya thiini wa riboti ya Nadiko na ni kuratuika ni kwari na mubango wa gucenjia wikiria wa ithurano na mubango ungi wa kugagio ni kuratuika wari mubango wa utumi wa moimirira maya ma githurano kia president na nigetha undu uyu kinyanire Kenya Kwanza kuratuika ni atwarite bills iria cia kungiirio ugaruruku uyu wa wara kuria bunge-ini ya Senate koguo maya ni maundu mekitwo na njira ya wara nigetha maundu maya makinyanire no mung'ethaniro ni wacokire kurugira ndeto icio na debate igicoka gutigithio na tiga mung'ethaniro warugiire maundu maya ma wara maundu ni mangiacokire gucenjia na njira nene bill ya mbere gatheti ni ratariria yale political parties amendment bill na niyo igite ati kweherio vio watho-ini uria watho-ini witikiriku wa coalition political party kiama gia giciaca kiria tungiwa ni kiama kia mungano na Stewart Mazayo aroiga korwo bill teno ni yahitukire hau niho mungano toyo wa Azimio ungiacokire gutuika ni wamiririo mara na ihoto ciothe cia kiwatho iria Azimio makoragwo mena cio na ihoto ciao kuria bunge icoke gutuika ni cia kinya muthia Azimio ririkana ni kiama o kio hasa tu kiama kia mume goko bururi-ini kiama kira tugiuga ni kiama kia mungano biru eno kuratuika nigetha kio ikinyanire maundu maya ni macokete gukungio na magai kungio na njira wara muno na kiundu giki kuratuika nigetha Azimio ithire na ndikanacoke biru no no yendaga kwirwo ati kiwatho-ini ndungithondeka na ndugathondeka na ndungiandikithia kiama ta giki kia mungano kiria kiorotetwo ni mungano wa Azimio nigetha uthire no kwendaga gucokio kiwatho-ini nigetha kaundu gaka gakorwo ati gatikakinyanira koguo na Azimio igithira gutuike ati gutigakorwo na kiama kingi kigiko kiarikithio kihana ta kiama giki kia Azimio githie na mbere na maria me gatheti-ini ino thukuru ikahingũrwo muthenya wa Jumatatu kwambĩrĩria tamu ya kerĩ no ngathĩti ĩyo nĩĩroiga atĩ thukuru ĩmwe thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire mũgwanja itikahingũrwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo mekuo na maya nĩ mathĩna marathiĩ na mbere mathĩna ma mĩiyũro ririkana maya nĩ mathĩna marĩ o kuo hĩndĩ ĩrĩa ataaramu a ũrathi wa rĩera maroiga mbura no ĩgũthiĩ na mbere na gũthandana kaunti iria kũratuĩka ciarorwo bado nĩ kũrĩ na mathĩna na ti mathĩna manini hamwe na ĩngĩ harĩ na kaunti ya Homa Bay Kisumu ũndũ ũmwe na kaunti ya Tana River riboti ĩno ya thukuru ũrĩa kũratuĩka iria ciena mathina ni tukumirora gatheti-ini ya The Standard ndona ni tarangeirie ndeto ĩyo ne kamerikeria no tũrĩ o hau arimu arĩa marugamitio wĩra na aya nĩ arĩa marugamirio mawĩra nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ kamĩtĩ ya TSC aya nĩ maratarĩria mathĩna na kĩgĩrĩko kĩao maũndũ marĩa makoretwo menamo mandĩtio kuma hĩndĩ marugamirio wĩra nĩ rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari aya nĩ arimũ arĩa marugamirio wĩra nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri wa Kenya kũrĩa maratũire marĩ ũgwati-inĩ na kũrĩa maratũire manyitirĩre mara na ngundi marĩ ũgwati-inĩ wa kũragwo ta mwarimũ ũretwo Charles Achol gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria arĩ na gĩkeno kĩnene hĩndĩ ĩrĩa andĩkirwo wĩra wa warimũ nĩ kamĩtĩ ya TSC no andĩkwo wĩra nĩ acokire gũtũmwo thukuru wĩtagwo Lafay Boarding Primary School ũyũ nĩ thukuru wĩ kũrĩa mwena wa Mandera Achol atũmirwo thukuru ũyũ kũrĩ Januari mwaka wa 2021 agĩthiĩ thukuru ũyũ athire erutĩire mũno kũruta wĩra tondũ ũyũ nĩguo warĩ wendi wake nĩ mũndũ wendete gũthomithia koguo athiĩte erutĩire mũno atĩ nĩ ekũruta wĩra wa gũthomithia na agĩcoka kũruta wĩra ũyũ kahinda ka mĩaka ĩtatũ no Achol nĩ aratarĩria mĩaka ĩtatũ yarĩ mĩaka ya wagagu yarĩ ya mĩaka ya ciagago tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ onaga no atharĩkĩrwo mũndũ onaga no ate muoyo wake Achol aroiga mĩaka ĩyo ĩtatũ atũire anyitĩrĩire mara na ngundi nĩ tondũ o hĩndĩ ciothe nĩ onaga kangĩgũmĩrwo nĩ ekinaĩ na acoke akĩruta wĩra wake agĩcoke kũrwo nĩ muoyo wake nĩ aroiga atĩ o hĩndĩ gũkũ kwĩna thukuru ũyũ nĩ kũndũ gwatindaga gũgĩtharĩkĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab o mũthenya kana o ihinda kwa ihinda nĩ maikaraga makaigua riboti cia ũrĩa andũ monetio ngangambũte nĩ itoi cia Al-Shabab thukuru ũyũ kũratuĩka wĩ hakuhĩ mũno na bũrũri wa Somalia na itoi ici nĩ ciakĩranagia mũhaka ikaingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na igacoka gũtabania tharĩko o ũrĩa ikwenda ona andũ amwe nĩ gwacokaga gũtuĩka atĩ maũndũ-inĩ maya mothe nĩ mate mĩoyo yao koguo Achol nĩ aroiga athiaga thukuru agathomithia mũthenya no ũtukũ athiaga kũrara mĩtaro-inĩ hamwe na borithi gũkũ nĩ kũndũ gũtũire borithi aroiga ndangĩahotire gũthiĩ gũkoma gwake nyũmba athiaga kũrara mĩtaro hamwe na borithi tondũ nĩ onaga nyũmba nĩkuo ũgwati ũngĩkorwo wĩ mũnene makĩria
arimu goko kuratwika othe akuma nja wa gicigo giki matiakomaga nyumba ni undu wa gwitigira namwe kuratwika mathia kuhoya toro tunyumba-ine twa tuthunu thiini wa kambi cia borithi kwarituha muno achona arimu aria angi aria metagwo non-local ni kuga arimu aria moimite nja wa gicigo kia North Eastern tondu aya nio matharikagirwo muno koguo arimu aya non-locals kuratwika gwathuka muno ni mambiriirie kuhoya marua ma transfer na maya ni marua matumaga gwi kamiti ya TSC nigetha magithamio guku marona kuri na ogwati achol umwe wale matumete ihoya na achone aratariria atoma ihoya riake kuri TSC nigetha thamio ihoya riu riake ni riacokire gutwika ati ni riaregwo na kiro no nginyagia athii na mbere na gutungata thiini wa thukuru uyu no towe tu arimu angi andagweta metagwo non-locals aria marutaga wira kuria mwena wa Mandera Wajir o ndumwe na Garissa ona no maikitie marua maya makuga mathamio na mahoro transfer ona no macokire kuregerwo mahoya maya achol nionaga no atharikirwo tondu akiri non-local kwao ni kuria mwena wa Siaya ni aroiga ona ihoya riri riake riaregwo ni acokire kuheo irwa riria ritagwo ria warning irwa ria kuonania ati no akorwo akiheo ihera na mateta magithie na mbere na guteta no aroiga ati mateta ringi no macokire kurugamio wira ni kamiti ya TSC no igite ati ndingimahe tranjibat uria mendaga tondu ndiari na arimu angi a gutuma gicigo giki ni kuratwika rũgongo rũrũ rwa bũrũri wa Kenya kwina arimu ta ngiri ithatu aya ndagweta metagwo non-locals thina wa chol wari ati gataoni gaka ikaraga guko kwari kundu kuru muno ati ona nyumba cia gukombora guku ni ukwaga tondu andu ni mekwa gukomborithia guku ni kundu aya metagwo non-locals ginya nyumba cia gukomborithio matiendaga gukomborithio we wonagwo wi muki kwogo na mundu uria wina nyumba cia gukomborithia ndenda gukomborithia nyumba marugamio wira ni macokire guthii igoti-ini na Achol thutha ucio ni acokire kwirwo ati suspension yake ni ya mweri umwe kwoguo yathina ni acokire kwirwo acoke wira kuri December mwaka wa 2023 thutha-ini ni atokire gutumwo thukuru witagwo ne boy kuri January 15 guku ne boy athomithirie thiku inya peke yake thiku ya kana itoi-ini ciacokire kuhithukira gicagi giki na ikiuraga moborithi na andu angi eri magitigwo mena nguraro ihana cia gikuo rukano ruru rugataririo ni runaya no ni acokire guikara thi akiona ni akuorwo ni muoyo na akiona riu kaba agithie na mbere na guteta na ateta muno agicoka riu gutwika ati ni tavutwo wira kana gutwika suspended ni arugamio wira na riu aratariria koiga ni akoretwo na kigiriko endagia thamaki kuria mwena wa Dandora na arimu aya matiuĩ nĩ rĩ magacoka wĩra no thĩna nĩ ati ona matingĩhota gwetha wĩra thukuru private tondu matingĩandĩkwo wĩra thukuru private tondu hĩndĩ ĩrĩa TSC namba yaku yekĩrwo kambiuta-inĩ nĩgetha ũkĩandĩkwo wĩra thukuru private ndũmĩrĩri ĩrĩa yũkaga ĩkoiga we wĩ mwarimu wa TSC na ndũmĩrĩri ĩyo ĩgacoka ĩkoiga nĩ wĩra ũrũgamĩtio nĩ ũndũ wa ũregenyũku wa mĩtugo kwoguo na thukuru private ũgagĩcoka gũtuĩka atĩ ni wa kurega koguo uyu ni mwarimu ndari wira gwa thirikari na ndangihota kwandikwo wira thukuru-ini private arakindia tuthamaki twake na ngathĩti ĩyo ĩgetarĩria igĩrĩko iria arimu aya magĩkoretwo me nacio gathie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ no ririkane mũtaratara witũ wetagwo wa Dumoloto ha twenda gũkũnengereria mbeca nĩgetha wejico twĩke kaũndũ kamwe wĩke tũndũ twĩrĩ no ko wĩna kaũndũ kerũ ũrenda kwambĩrĩria kaũndũ gaka nĩ mbeca wagaga nyita itemi rĩaku na njĩra ya gwĩkĩra ciringi 50 ũraciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number nĩ 919155 919155 ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard ni waciaria amwe mena wagagu munene wigie mwerekera wa githirikari wa thukuru gucokwo muthenya wa Jumatatu tondu kumwe ni kuratwika no kuri na ihĩngĩca nene cia mĩiyũro thukuru imwe kuratwika nacio nicio irahuthĩka ta kambi cia andu aria maingatithĩtio nĩ mĩiyũro IDPs maraikara thukuru ta ici kwoguo arimu kana tuge ona aciari na arutwo nĩ marigwo megwĩkorwo magĩcoka ku na ingĩ kuratwika ona nĩ irĩkĩtie gũthikanio nĩ maĩ kwoguo gũtingĩthiĩka kũngĩ nĩ kũrĩa gũtarĩ na barabara cia gũkinya thukuru tondu barabara icio ona ndaraca nĩ irĩkĩtie gũthambio biũ nĩ kĩguo na takuria mwana wa Kilifi na kuo kwina ndeto njeru ĩgiĩ ũgwati mwerũ tondu thukuru ĩmwe koretwo ĩrĩ kambi ya andũ arĩa maingatithĩtio nĩ maĩ gũkũ kũratwĩka ĩno nĩ thukuru ĩgũthĩtwo nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa kolera aciari nĩ marigwo kana no megwĩkorwo magĩcokia ciana ciao thukuru ta ũyũ kũrĩa mwena wa Nyando Kisumu gũkũ nĩ kũngĩ kwĩna nditi nene mũno ririkana rũĩ rũrũ rwa Nyando nĩ rwĩrĩga kuna na andũ nĩ morĩire thukuru gũkũ nĩkuo makoretwo magĩikara na nĩ kũratwĩka thukuru kĩhĩri nĩ ikoretwo ikĩhũthĩka ta kambi cia ahoi toro andĩki a ngathĩti ĩno nĩ marageretie gũthiĩ thukuru ũretwo Osed Primary gũkũ marakorire no mathire na gatarũ na thukuru-inĩ ũyũ kũratwĩka makinya marakorire irathi ciothe nĩ ithikanĩtio kũratwĩka atĩ kĩrĩa kĩroneka no
mambalita irathi cirungurwa mai koguo kirorona no mambalita koguo guku ne kundu gutangithieka na hena thukuru ingi igiri mweretwo Odienya primary wegeretwo Nyamurudu primary ona cio ithikanitio vyo ni mai aciari amwe ni maroiga matete makoiga gutire kundu gwa gutwara ciana ciao thukuru marero mathamie ciana ciao macitware thukuru ingi no ni mararigwo megucitwara ku tondu thukuru ciothe gicigo kiu ni guthikanitio ni mai mararigwo hihi ni ndege tugukigura tutwarage ciana kundu kungi kana tugucitwara kuberwo thamie mwana waku mutware thukuru ungi no nginya thukuru iria irigiceirie ciothe cina mathina ta maya ningi ona korwo hena thukuru imwe takiri na mathina maya ukarigwo kana ciana cia thukuru ta 10 no ciganire thukuru ucio umwe hena muciari uretwo Joseph Ouko ni aroiga riu mwana wake ati no athire thukuru na gataru gataru mutino ni ati kararihio ciringi igana rimwe no na thina ti ucio thina ni ati boti ni ndare na boti ici cia gutarika nicio ibatie gukorwo ikiringia ciana makiri rucini icoke ikigire ciana makiri ro hwaini uthi undu ungihotekeka kuria mwana wa Kiribito gugu gwetete hena thukuru uretwo Karaboni Primary School guku niko kwina mutithuko wa murimo wa kuharwo uyu thukuru niguo koretwo wihithio wa andu aria maigatithitio ni meiyuro na andu aria maigatithitio kwao makoretwo maigatithitio ni undu wa rũĩ rwĩtagwo Sabaki rũĩ ni rwĩrĩga kuna maĩ mega ma kunyua kuratuĩka ni macokire gutukana na munju wa kĩoro na nikio kwina mutithuko uyu wa ruharo na kuo kungi ta Budalangi guku thukuru itanyihiire 12 ni irĩkĩtio guthikanio ni maĩ no muno aciari guku ni maroiga ona guoya uria menaguo ni ati ugwati wa meiyuro nduri urehera ni marona hari ona ugwati makiro matware ciana ciao thukuru no ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga toko wiki kwina mathina na githina ta giki kinene kundu gutiganite bururi-ini na ni kuratuika thukuru itanyihiire 1,600 itingicokeka angĩkorwo arutwo ni magĩkorwo magĩcoka muthenya wa Jumatatu PS wa Interior etagwo Mando Moro ni aroiga thukuru iria iri na mathina ta maya ni thukuru 2,000 thĩinĩ wa kaunti 21 no cio ni thĩna ũmwe thĩna wa kerĩ ni ati thirikari ndiratũma mbeca cia gĩthomo iria etagwo capitation na minister wa gĩthomo Machogu aroiga thukuru ihũthĩre mbeca iria ciatũmĩtwo tamu ihĩtũku tamu ya mbere giuka kwinekira he mbeca ciatũmĩtwo no arimu ni maroiga mbia icio itiatũmirwo igithii gwikara account tondu tamu iyo igithii na mbere yathiaga na mbere gutari na mbeca cia kuhuthika koguo mbeca ici ciathire kuriha mathiri maria mari ma tamu 1 ona mathire mamwe mari matene koguo gutire mbeca arimu ni maroiga thirikari ĩtũme mbeca ndingiuga ati ni atumite mbeca tamu iyo yahitukire koguo thirikari ithi na mbere na gutuma mbeca tondu gutire mbeca cigitwo handu mbeca ni ciahuthikire ngithii na mbere na kurora maria me gatheti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu minister wa ngirigaca mĩthikari Ntuli nĩ eteteire na koiga we ndarĩ na ujuzi wa kũmenya bataraitha fake na ndangĩhota kũmenya bataraitha ĩrĩa ya ma nĩ ĩrĩkũ na aroiga ti wĩra wake gũthũrima ũkinyanĩru wa bataraitha ũguo Ntuli nĩ aroiga ndeto ĩno ya kũmenya ũkinyanĩru wa bataraitha onake nĩ mataro ahoyaga ndarĩ na ujuzi na ndarĩ na ũkinyanĩru wa gũthima nĩgetha amenye nĩ bataraitha ĩrĩkũ fake mĩthika nĩ athiĩte na mbere na gwĩtetera mbere ya kamĩtĩ ya members 11 ĩno nĩ ĩrĩa ĩramũthuthuria kana na mahĩtia maũndũ megiĩ gĩcanjamũre gĩkĩ kĩa bataraitha fake na koiga ati ona ningĩ ati tiwe accounting officer thĩinĩ wa ministry yake na ningĩ ti ũkĩrwo wakĩhĩtũkia mahũthĩro ma kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa NCPB Ntuli no aroiga ati ndarĩ arona ũira oro nomwe ati nĩ ahĩtũkĩtie maũndũ maya megiĩ ũgũri wa bataraitha ĩno fake ndeto icio igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno gĩcigo kĩa Mount Kenya ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩmagomanio-inĩ ma njĩra Martha Karua na aruna ake mũng'ethanĩro no marathiĩ na mbere na mũbango wa mũcemanio ũrĩa ũretwo wa Limuru 3 mũcemanio wa Limuru 3 nĩ mũcemanio ũgekĩka mweri 17 mweri-inĩ wa gatano na nĩ kũrerwo atĩ matua ma mũcemanio nĩ matua marikĩru na maya nĩmo magĩkorwo magĩtua rũciũ rwa gĩsiasa na rwa kĩuchumi rwa gĩcigo kĩa Mount Kenya kuria kana Karua mena andũ angĩ ta Jeremiah Kioni na nĩ maroiga atĩ haha Mount Kenya ĩrenda gwĩteithũra tondũ andũ a gĩcigo gĩkĩ nĩ matindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ na mĩtaratara ĩmwe ya gĩthirikari ta maũndũ megiĩ magoti Karua nĩ aroiga maũndũ maingĩ nĩ makarĩrĩrio ta maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ndeto icio ciothe nĩ ndeto irĩ ngathĩti-inĩ o ririkana ngĩũka nĩ ngũkorwo ngĩka draw itũ